Magetarelia gishaja mageke aikaria ya ariemayo ironi matukoya ni makumi dhetia gikogeki gia foridi gia kumatharikira na kumahura hatari na gitumi. Mukinya haduka ine riria ndonire thigari cioka ikimunyita makimuringa ruhi akigwathi na ni tondu ndari hau ngigiria kirufi ngo ni kuindikia majikirie ngigwa magicoka magikimwikira fingo na makiambiria kumuhura. Kurerikana afidhoshio wa foridhi kuma shesheni ne ya geitua kaunti ne ya Murang'a. Marabere iria goikaniri ya shugodito odolio rasho gire iria gotudhona na gudi na mudurumio mwekira fuiniki mwemwenoshio. Na dhudhoshio, afidhoshio areti ya utaidhio kure aruna ake kuma shesheni ne shia foridhi shia matura shia gaturi geitua na kagara. Giraja hawa. Na hau gesha jama kiraru mirira. Kanini na kanene matina tigwa na thutha gutungio bara ni maafitha acio a foridhi. Ndiu areherwo thigari ciake haha cia kumuteithagia tumaundu nigetha onake ahane ta arakirangirwo. Niĩ ngĩra mwerũ ikinya mehere tondũ matirĩ na handabu. Matiraheragia reho tondũ tũrutithanio wĩra na thirikari nigetha tuona mũndũ ũraria wana kana mũndũ ũreka mĩtugo ĩrĩa ĩtagĩrĩire kana mũndũ ũraiya kana mũndũ ũreka mĩtugo atĩ nĩ kũiya gũkũ twĩndiru nake. Na tukoro tukituina ikinyari ya foridhi. Aikari asio ni mwolete maafitha asio a foridhi gotasho kirio makinyamaru mumake wadho. Neguo konina uhahami wa mwige. Hadwine Hakameme TV jitagwa gathoni wanganga.